Mambĩrĩirie na ndũmĩrĩri kuma kuri umwe wa atongoria a kiama gĩa kũrũĩra ihoto cia nurses guku bururi-ini. Mũtongoria ũyũ anĩrĩra atĩ mĩario gatagatĩ ka nurses na kanjũ ya magavana no ĩgũthiĩ na mbere, no nginyagia nurses mambe macoke wĩra. The Council of Governors has agreed to reopen the talks on condition that the nurses resume service immediately and the union to comply with the recognition agreement. No ndanetererwo arĩkie ndũmĩrĩri yake kuumĩra Mwahu ũngĩ uria ugire ati John B hamwe na atongoria angĩ ni marahuthirwo ni thirikari gukururia mihango ya nurses ya gwetha kihoto kiao. They have been bought by the COG. They have been bought and the COG cannot declare a strike legal. Garari ciaingĩha makiuga ati John B ti mũtongoria wa kiama kia nurses. Thutha ucio Mwahu ũngĩ ũtongoretio ni mwandiki munene Seth Panyako mekinya giikaro-ini kiu kuria ngarari ithire na mbere gucaca. Borithi ni mekinyirie giikaro-ini kiu na mahoreria atongoria acio. Mwahu uria uratongorio ni Seth Panyako ugithie na mbere na kuruta ndũmĩrĩri yao magĩtĩtĩrithia ati mugomo no ũrathiĩ na mbere. That nurses are on strike until their collective bargaining agreement is addressed, is signed, registered in court and implemented. And they should not use any kind of brokers to try to destabilize the functions and the rights given to this union by law, the rights given to the nurses by law. Atongoria aya ni marutĩire thirikari mũkana wa kũrũga ũiguano wao, makiuga nĩo matũmĩte Akenya aingĩ makorwo makĩgirĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jihia.